Agikone ndio akorwo kinyitania na ithui turi o guku mwena wa Mwea tukiendelea kwaria maingi megie urithia wa ng'ombe cia iria na wikuona twikuoya gaka niko gatwaraga iria ndiri tiguo bas reke tuigire tongoria na nie ngume thutha na haha no mwaka tugike measures cietagwo bio safety no yes good tuguciga haha guku ni gwathera wewe ici riu ni iria cirikitie gukama ici ni gitwarire iria ciacereire itware thaa mũgwanja very good tuguthongo haha tunatuo ni ruru riu ni ruo bas rutwikaga rutari njau no kuhuka ruhukaga good ndona guku gutingihuka riu ri hari kindu kimwe gia bata muno kiria ndamba kuona na ngwiciria kiu ningi tukwamba kwaririria gikia mbere kindu gigwitwo biogas ta tutaririe uria biogas yaku nayo yokire nigetha ikorwo kuo ndakire guku ngikora gutire ngu na ngu ni kugura na ngu ni turaigua ona environment ti njega nima na riu riria ndagire na andu awira ngiona na gas ndingihota kumagurira niguo ngiona tukiona wega twikire biogas tondu maitukire na maingi ma ng'ombe na tukiona mutaramu andu maumite na kiruguya riu magithioka magitura uria magutwikirira niguo na magitwikirira na ni wakaga wega otetete guthii ukiincreaseaga ng'ombe ciaku na ku improve breed yaku ya iria ng'ombe icio ndagurite cia mbere ri yambite ngaiderio ni ndagitari niguo wari wa ng'ombe riu ya mbere ngiona ni ng'ombe njega iwe ngigioka ng'ombe nguru uguo na ni ndambire iria ndeumite nacio no thaya iyo ni ndendirie tugicoka tugiciria ria twabangire uhoro wa kurima ng'ombe ri tukigwa ngumo ye Kiambu tukiranira na maisani tuthie Kiambu tugithie Githunguri kwa mundu ndonaga ni ritwa ria keri rariganirwo riaco gita etagwo gitau na geire kei twaritie guthie kuu ri twakorire aruti a wira magigituonia ria ni twambite kugia na challenge ya marima kirima kiari kinene muno gigaturukiria mauti na andu awira na odiari ni ni ndirethira ni ndireigira niguo riu tugithie tukiona mwako na tukicoka tukiona structure cia miako ya kugia ng'ombe uguo twathire mwaki wa ng'ombe Kiambu tukiona uria gwakagwo marima tugiuka nake guku uguo riria twenda ng'ombe iria igirire twambire gwaka mwako wa ng'ombe turiona iria igiri no turakinyua karia na hindi yo koiguka ri haha tugiuka tugiaka karia twaka kau tukiona ngano tujurie ng'ombe niguo tugiuka tugiaka riu ino tugicoka tukiona twina challenge ya andu awira magiakirwo kuria iguru riu tukiona riu mwena ucio riu ni twahotana capital ya gukorwo tukiambatia gwaka mwako to uyu wothe ri ndukwenda ciringi igiri considering ba uria ciena goro considering ucio ni muthanga wahotirie atia gugia na capital ya kota gutengerania na kota gwaka all the structure that we are seeing today my daughter na my son uguo wira uria marutire ni twamba gwaka magiaka riu niho twacokire tukiona riu mwako ni warika makirana riu ri mwako tondu ni warika ri tugwika atia niho manjuririe mami ukwenda tuguteithia atia ngimera ndirenda guthie Equity na ni nyumo guthie kusainira ni ndi guthie wetha guarantor tugithie na my son agithie akigarantira ngiheo karuni ka mbere ngithie ngirima ngigetha ngihanda mboco kieni uguo ni ndarutire wira wa gukombora migunda ng'ombe ici ndiracimenyerera ika mugwanja na ni magana andu aya na kibarua nyongi ni ngimaraga na ndungitura utanukagirwo kimiti niguo uguo ri murata uria njui wama no ngikuruta ukombo-ini na Equity ture itatwire muthenya waku kuma kiroko nginya hwaini ukoragwo hana atia wita murimi ni muthenya wakwa ni koragwo ri mwega kimiti tondu wa mbere hindi ria ndonire ndina wira wa kundugamia guku ri koragwo na stress Ngai agicoka akihe andu a wira ega mokiraga thaa 10 magakama nginacara magatwara iria uri magatwara iria na nduthi acio angi magatigwo magathambia guku niguo makahe ng'ombe icio irio o hindi o thaa 11 niguo magacoka magathie mugunda magatwira mahuti magoka makaiga hau magathia oko kurwira ngime guthia kuruta magathie ciakinya thaa thita magacoka
magoka magaciĩkĩrĩra irio makambĩrĩria gũkama mũgwanja. Wow. Iria rĩu rĩkorio rĩgatwarwo magacoka magoka magathambĩria ng'ombe magakama thaa 2. Ũguo. Rĩu rĩkarara. Twire urimi wa gukorwo ukirora cow comfort tondu ucio ni pia ni uteithagiriria thiini wa ng'ombe gukorwo ikiruta iria ta twire hi cow comfort yaku mihete uguo niki tumihete ni riri ng'ombe iria twarehire cia mbere ri yakomaga haria na tondu andu ni mokaga kuona ri kaigua mundu ni akuhe idea ati ng'ombe ino irabatara gukomona tugacoka ng'ombe ĩyo ni undu uria irakoma ikaguthwo ni iria ri ugakoraga ni yakururuka ina turema ugakora ringi ni irathua tukiheo idea no mundu agitwira asi ni njega muno tugithie tukigura naguo gwakinya ni uhoro wagie mukamire ri hi ni muhotete guthie no uhoro wa technology iria ciumirite mwanageri uhoro wigie machine kwa ihinda ri turakama na moko niguo tono igwe turi arimi anini niguo uria tuguthie tuongereire ng'ombe ri nicio igwetia machine kindu kiria kiambite guhe challenge muno ri ni gwa kuiga iria tondu oko ni ndiri ri tugwiragira iramaragiraga rita rimwe niguo ugakora iria riu ni igire kundu kuri urugari muno waiga ria hwa ugakora ni ria thuka tukierana atiri reke twikire nduthi maguta iria rigatwarwo ndiri na ria ringi rigakinywo guku tauni riu thina ucio githira niguo ta twire atiriri fata wa gutwara ndiri na gukorwo kindia rukari ndiri ndiri muthenya takuraga iria kana ni holiday kana ni Sunday na gukorwo kari ni ukinyaga ukerwo muthe ni gwathi guko tutiragura iria iria riu ria kuri othe ukarigwo kuri gutwara uguo ngidecide gutwara iria ria kwa ndiri mbeca icio ngona ria ndatwara ndiri ri ciacoka nä rä rä a ndathiä ndatwara Equity rä nä yathondeka kä akaunti yakwa icio nä cio ciaithagia mbeca Equity tondå ndirä handå hangä ndä raingä ria å guo mbeca icio nä o thiaga na receipt ya kuma kå rä a ngamoria nginyä te haha ndä rendia rita 200 mugä mbeca cigana mugä nenga atä nake ngwire hau twagweterwo horo wigie gutwara iria ndiri na kwendia rokari niho ndenda twambe tuingirie no tugicokeria gicunje giu kingi ni tukwariria horo wigie comfort ya ng'ombe which is very vital kana ni koragwo wi undu wa bata muno gukorwo ng'ombe yaku ni unengerete kindu gitagwo comfort tukahutia mutambo ucio ni turacoka.